Church choir ni rwimbo rwega na muri athaka muno ngai wa moyo murathime tumahurire ruhini undu woguo tukuigwa tukiinirwo ni Shalom tondu Anliza ndariho marumirirwo ni Doreen na Tracy. Want Iria twaiguraga tunyitanite moko ngigwathurie makirira ngira maturia maru na kigiriko kingi mena ruoro tamegutetia Ngai makiuga tunyitanite moko ngigwathurie makirira ngiona maturia maru na kigiriko kingi mena ruoro ngoro
gũtetia Ngai makiuga ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima tũramĩrie mĩhaka ta tũtondũ tũgũtige nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũhũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũhanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ nĩwĩriraga mũno wambararĩtie mũndũ kuma ũhũthũ-inĩ wake atherema mũno akagana tiga gũtũhanania na imaramari cia andũ arĩa mahana Saũlũ thikĩrĩria mĩhĩtwa itũ ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtaramĩria mĩhaka ta gũkondũ tũgũtige nĩngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũngirie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ũringanage nĩngereire mwaki-inĩ ona maĩ-inĩ mahiũ ngamenwo nĩ ũndũ waku no ndirĩ ndagũtiga Ngai reke igongona rĩakwa rĩtĩkĩrĩke nĩwe ũngirie wega-inĩ mũingĩ Ngai wakwa ũringanage ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũkondũ tũgũtige ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũkondũ tũgũtige ithuĩ tũtirauma gwaku ithuĩ tũtikauma gwaku ithuĩ tũrĩ aku tene na tene Ngai ndũkae kuona iwatũrathima ũtwaramĩrie mĩhaka ta gũkondũ tũgũtige ithuĩ tũtikauma gwaku
Yeshua Amashiach, Lion of Judah, akunechemba. Yeshua Amashiach, Lion of Judah, akunechemba. Yeshua, my beloved is the most beautiful among 1,000. My beloved is the most beautiful among 1,000. Yeshua, Yeshua, and yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the glory forever. Amen. And yours is the kingdom, yours is the power, yours is the glory forever. Amen. Yeshua, Yeshua, maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Kiu yangu, haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange. Wakitutazama wakuone wewe, utufinyange, tufinyange. Wakitutazama wakuone wewe, utufinyange, tufinyange.
a memory verse from the book of Proverbs 16, chapter 3, and it says that ask the Lord to bless your plans and you'll be successful in carrying them out. Thank you. Kwanajata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũtiu ku ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa Praise God. Mwathani agocwo kanitha, mwathani agocwo rĩngĩ, ngetwo Shiro, ngahonoka, ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhe kĩrĩro kĩega kĩa muoyo, ngaigua kũmũtũgĩria na ningĩ kũmũinĩra, nĩ ũndũ nĩ ahete hinya na akahe nginya ũgima wa mwĩrĩ, na ndĩna rwĩmbo. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nĩ ũrĩ kuo mũthero ũcio nawe, nĩ tharire andũ atatũ mwaki-inĩ, rĩrĩa irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria, nĩ ũrĩ kuo mũthero ũcio nawe, nake nĩ tharire andũ atatũ mwaki-inĩ, rĩrĩa irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩguo nĩwajamũrĩra matuka-inĩ, matuka warĩko nĩ wera-inĩ, gũtarĩ maĩ kana kĩndũ, Baba ũkĩgiria thĩ ngakwĩra. Nĩguo nĩwajamũrĩra matuka-inĩ, matuka warĩko nĩ wera-inĩ, gũtarĩ maĩ kana kĩndũ, Baba ũkĩgiria thĩ ngakwĩra.
wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ũthaka waku ũtariĩ-tariũa, ngoro yakwa ĩgakenio nĩwe. Ciugo ciaku nacio nĩthuranĩra we Ngai, norĩa waiga no nginya kũhinge. Wĩgũmagĩra ta njata cia gũkũ thĩ, icoka ciaku itithiraga hinya. Ndwĩgũmagĩra ta njata cia gũkũ thĩ, icoka ciaku itithiraga hinya. Ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ikero nyingi iria wanageria, nderereka ũkathirĩrĩra. Kwĩiguithania nawe nĩ Ngai nene, ndĩgaĩire kuma ũtonga-inĩ waku. Rũbora rwaku rũthecete ngoro-inĩ, rũgatonya nginya ũrimũ-inĩ wayo. Rũbora rwaku rũthecete ngoro-inĩ, rũgatonya nginya ũrimũ-inĩ wayo. Ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani, ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we Mwathani. Wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Wekete ũrĩa mũndũ wothe atangĩka, na nĩũgwĩka ũrĩa mũndũ wothe atangĩka. Kanitha tũrũgame tũgoce Ngai. Geithia ũcio ũngĩ mwĩra wĩ mũrathime, na nĩndakena nĩ gũkuona ũmũthĩ. Na ũkĩmũhega smile, tiga kũmũgeithia ũrĩ ngurumi. Na mwĩra nĩ ihinda rĩa kũgoca, nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete mĩhũmũ. Pigia Bwana Yesu makofi. Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega. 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 Twakwambararia nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ngai nĩ tondũ ũrĩ mwega.
ciothe wambara twagotea Ngai wa ngai ciothe twagotea Ngai wa ngai ciothe Ngai wa ngai ciothe Thengio muno praise team tukuigwa tukinyitwo ageni na twanirirwo manirira ma kanitha. Mathani agocwo kanitha, mathani agocwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Jesu nĩ mwathi na nĩ mũhonokia wakwa rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Ndĩramũtĩĩa ngamũcokeria ngatho tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũka gũtungata thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ ngũoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe mũkire mũigue mwĩ karibu mũno nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani, tũkĩmũgoca, tũkĩmũinĩra ona tũkĩigua mũgambo wake, tũigue twĩ harĩa hatwagĩrĩire. Nĩ ngwenda gũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake ũmwĩre tũtungataga Ngai mwĩhokeku. Nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ
Nĩngũmoria na gĩtĩo marũgame tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ko wĩ hau na wĩ mũgeni tĩkĩra kũrũgama nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Twĩna several visitors. Karibuni mũno thĩinĩ wa Karatina Church. Nĩngũria deacons metĩkĩre kũmageithia. Angĩkorwo wĩ gũkũ gũikara tũgũkũria wĩyandĩkithie na wabici itũ. Waumĩra mũrango ũyũ nĩũgũkora secretary wa kanitha na nĩegũkwandĩka na akuonie district ĩrĩa ũrĩthiaga. Na angĩkorwo wĩ gũkũ ũmũthĩ tu twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kũrĩa ũtungatagĩrwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kei tũma appreciate magĩcoka gũikara thĩ. Ngũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ Reverend Day hamwe na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũhe kiugo kĩa Mwathani. Karibu mũno onawe ũgĩtũtungatĩra ũrĩa Ngai agũtũmire. Let's appreciate him. Group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Shalom District. Nĩ aratũtungata ũmũthĩ na nĩtũtungatĩte wega. Ngai amũrathime ona inyuĩ district ya Shalom nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra mwĩto wa gũka gũtungata. Rekei tũma appreciate rĩngĩ wega. Nĩngũnyita ũgeni nĩ group on duty mũthenya wa Sunday ĩngĩ nĩ Youth Fellowship. Nĩo magatũtungatĩra. District Fellowships. District citũ igacemania tao mũthenya wa Wednesday. Twĩna Shalom magacemania kwa Major Gatimu Mwai aikaraga hakuhĩ na harĩa ha Mũgambi. Magacemania thaa 10:30. Neema magacemania kwa Perpetua Mũchoki aikaraga Hope Plaza thutha wa Maguna Supermarket. Magacemania thaa 11. Mũthenya wa Thursday twĩna Emmanuel magacemania kwa Susan Kanana thaa 11. Macedonia nayo magacemania kwa Rachel Jerry aikaraga Jamaica Babasuka Block A building. Magacemania thaa 10. Fridays twĩna district ici. Twĩna Ebenezer magacemania kwa nyina wa Lois Kifuja. Members marerwo magacemania harĩa Samkem Chemist nĩgetha magatwarana hamwe. Magacemania thaa 10:30. Ũtugi magacemania kwa Grace Maina aikaraga Ruses building hakuhĩ na Karatina Driving School. Magacemania thaa 11. Jerusalem nĩ gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Baraka District nao magacemania kwa Perity Kimondo aikaraga kũrĩa Warirũta kĩa Njogu. Members magacemania harĩa Jawa Mathai Supermarket nĩgetha magatwarana hamwe. Magacemania thaa 10:30. Peniel magacemania mũciĩ kwa Nancy wa Mũyũ Gĩtung'a na rĩtwa rĩngĩ oĩkaine cũcũ wa Mũyũ kwa mbarĩ ya Muya thaa 11 tigĩtie 15. Shunem nĩ kwa Eunice wa Mahiga opposite GM Hostel thaa 11 tigĩtie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem nĩ kwa Diana Mũriũki aikaraga Cairo New Executive Apartments kũrigania na Mũkĩma building thaa 11. Matangatho macio mangĩ district groups iria igũcemania thutha wa service ĩno nĩ Women's Guild megũcemania gũkũ kanitha-inĩ na JPRC megũcemania harĩa parking hakuhĩ na harĩa mbathi ĩpakagwo. Nĩ gũgakorwo na all men prayer breakfast mũthenya wa mweri 13 July 2024. Kuma kũrĩ City Eye Hospital nĩ maratũmenyithia atĩ mena ũrigitani wa maitho. Mũndũ ũngĩkorwo na cataract nĩyo njereri na mũndũ ũngĩenda mĩwani na mũndũ ũngĩenda ndawa nĩ maraciheana na bei nini kũrĩa City Eye Hospital Nyeri. Tũkerwo kuona ndagĩtarĩ gũtirĩ na marĩhi. Koguo ĩkorwo na thĩna wa maitho no wega ũmacerere.
Other announcement, Nema Optician Limited. Now marauga mena slots kana mena kwandikana kwa wira wa sales and marketing. Ara magiko makienda wira ucio akorwo na requirements ici: certificate, diploma or bachelor's in our business administration or any other business. Akorwo ari mundu excellent communicator, cooperative, team player and self-driven, ethical, upright, mundu flexible, na mundu wina strong negotiation skills and consultative skills. Andike marua make na CV ikinye wabici-ini ciao haria Celebration House. Koguo no wenda wira ucio kana wina mundu ungiwenda no apply. Karatina Girls Secondary School tender document. Quotations are invited for the supply and delivery of the other listed items for the period beginning July 2024 to June 2025. Nĩ tender irendwo thĩinĩ wa Karatina Girls. Mũndũ ũngĩkorwo akĩenda gũtenda no oke na no ndĩmũhe karatathi gaka agathome gothe, tondũ ndingĩhota gũtarĩria gothe nĩ ũndũ wa mathaa. Na slots ici iratuĩka nĩ cia youth and women nĩo marerwo ma apply, na application ĩyo ĩgakinya wabici-inĩ ya secondary school ya Karatina mweri 28 kana before then. Koguo ũngĩkorwo wĩna interest no nyone kana wone secretary after this. Twina Highland Farm Care Surprise Limited. Nao nĩ maranyita ũgeni kana nĩ maramũmenyithia nĩ gũgakorwo na kĩonanio kĩa ũrĩmi kũrĩa Karatina Stadium mũthenya wa mweri 27 June 2024. Nĩ Thursday nĩ weroka. Ũngĩkorwo wĩna interest ĩyo ya ũrĩmi no wega gũthiĩ wone na ũthome. Wedding invitation nĩ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Mr. and Mrs. Danson Itherũ thĩinĩ wa ũhiki wa mwana wao Jane Nyacomba ũrĩa ũgakorwo Satellite PCA Church kũrĩa Nairobi Saturday nĩ weroka mweri 29 June 2024. Ũguo ũngĩkorwo no wende gũkamũtwara nĩ ũndũ wa ũkũngũĩra ũhiki ũcio no wega. Na ndĩmũmenyithie nĩ ũmwe warĩ treasurer witũ, former treasurer, mwana wake niwe ũreka ũhiki. Twina appreciation. Appreciation ya mbere rauma kwa Mr. and Mrs. Maina nĩ ara appreciate kanitha nĩ ũndũ wa kũma support na kũmanyitĩrĩra na kũmahe ciĩko cia tha mũthenya rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mamu wao Rosaret wa Mwĩgakuo. Makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega na magacokeria kanitha ngatho na bahacha ya 5,000 shillings. Ngatho icio ingĩ irauma kũrĩ mũrĩithi wa Rũtere, onake arauga nĩ acoketie ngatho nĩ ũndũ wa rĩrĩa mũramanyitĩrĩire rĩrĩa maratigĩtwo nĩ mwana wao Peter Maina mũrĩithi. Makauga Ngai amũrathime na mwĩke wega ona muongerere indo ingĩ cia gũteithagia arĩa marabatara. Nĩ acokeirie kanitha ngatho na bahacha ya 2,000 shillings. Hau nĩho ngũkinyia matangatho maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime na twĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na service. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Mũturi, secretary wa youth, oke atwarĩrie ndagĩka ĩmwe. Norman Mũturi, where are you? Normani nĩ agire mĩhango mĩingĩ. Wĩ haha. Yes, come in. Praise God.
Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Norman Muturi. Now I'm the secretary of the youth church, and I stand here on behalf of the young people of PCA Karatina Church, requesting your support on 30th of June. Tugakorwo na a youth Sunday. Neither to conduct the service on 30th of June, and we request your financial support because during our youth week, into our raise an amount of 90,000 Kenya shillings. Now our cess was 100,000 Kenya shillings. So to our 70 plus 100,000 Kenya shillings, we managed to pay 70,000 Kenya shillings. Now tuna balance ya 33,000 Kenya shillings. Ntoko hoya mwote utonyitera on that day. Niguo tuhote kuhigia kana kurekia our cess. And also to carry out activities that we have been having in mind in order to bring the youth together and bring the youth to church. And so far so good. Corona games activities, of which our young people are usually left after service. So after we have our services, huko the young people take some tea and some snacks. Alafu tunawapatia games where they play until 2 p.m. That is in the afternoon after Kikuyu service has been imeisha. And we find it as a good way of keeping the youth occupied, keeping the youth in church, and building strong relationships among the youth that they can be able to help one another. And also, I'd like to take this opportunity, if I'm allowed to take around 5 minutes to also educate church. I would like to say that just like the way the health team usually educate people on COVID and other diseases, so I would like to also educate church on the matters arising about the youth and the young people and why they are out there on the streets and why they are speaking as one voice out there in the streets. So the first question that people do ask themselves, who are these young people? Who are these Gen Zs and these millennials? So Gen Z is a person or a young person that was born between the year 1997 to 2012. Their average age is around 12 to 27 years. Millennials are young people who are born between the year 1981 to 1996. Their average age is the range is between 28 to 43. So if you look at that age bracket, these are young people who have just wameingia job group recently, and some of them are still in schools. You can see Gen Z. Between 12 ni mtu wako class 8 high school na university students, sindio? So after 27 hapo ndio wanaenda ku look for job opportunities out there. And I'd like to say, the second question is, who are their leaders? Who are they standing behind? And I would like to say that according to the research that I've done, they have no leader currently. They are just a united group of young people who are driven by passion and aggression against a regime that has been oppressing young people and making them feel that the amount that they are generating, their income, is not quite enough. Overtaxation that has oppressed the young wananchi, and also the problem of lack of accountability, because they feel that the amount of tax that they are paying is overwhelming, and yet they end up witnessing their leaders buying vehicles that are worth around 30 million Kenya shillings, buying shoes worth 400,000, and yet they believe that we should all be suffering together, we should all be studying together in the suffering in the current crisis of paying debts. And yeah, so they have been currently against the finance bill, which has been, seems to be incurring more stress among the people. You will find that in the finance bill, they have incurred a tax in the matters of land, and also they have brought a loophole, a place where they shall be able to tell landowners that for a period of around 99 years, just like the white man, after 99 years, the land does not belong to you, it will belong to the government.
They also, in their finance bill, they had also incurred taxes on motor vehicles and also other products, that is including bread, of which they considered to have removed them from the finance bill. But still, if you are able to read the finance bill of your own, you'll be able to get an understanding and have an opinion of your own. But they believe that the finance bill in general is overtaxing people, and yet the people who are supposed to be helping us, who are supposed to be speaking for us in parliament, are speaking against the people. So on top of, besides that, that's just to inform you, and I would like to say on the 30th, please to support, tuweze kusaidia hawa wana youth, tuweze carry out the activities tuko nazo, and God bless you. Thank you. Thank you, Muturi. Yeah. He's becoming a politician, this young man. Thank you. But we are happy to see you. So, akiongea vizuri hivyo. And we bless you. You can take those seats and tuoniorea horouga. Mwathani agocwo. He's a good young man. Let's support him on Sunday. Some correction. CTI ni magakorwo guku kanitha-ini gwitu mweri 29 Saturday wa gatandatu 2024 kuma thaa 2 nginya thaa 8 ku maundu macio mothe uhoro wa cataract, jereri, dawa, miwani, macicio, maundu macio mothe uka nigetha mugocokerie kiuria giaku na ni free. It's a free clinic on 29th Saturday kuma thaa 2 nginya thaa 8. Thank you. Tokubura witikio wa uria twitikitie tukihoyagira ciana citu. Tutongoretio ni Reverend. Ciana ciothe cioke haha rehi twana mwena ucio mwena uyu ungi ukai utungatiri rugama. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka. Toto ni baraka, baraka, watoto ni baraka. Tuwapambe maua, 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 tuwapambe maua. Twana muriega ona ni ndi mwega thiini wa Mwathani na ningenete ni kumuona mukenete muri thiini wa Mwathani. Reke ndimugire tuge hamwe na Gikuyu atiriri, nake Jesu agikura. Reke itwike ou, nake Jesu agikura akiuhigaga, akinenehaga, akiendagwo ni Ngai ona andu. Luka 2:52 ni tuge riu turi ithuothe itamugirite, nake Jesu agikura akiuhigaga, akiendagwo ni Ngai ona andu. Luka 2:52. Riu ni tukwenda kuhoya hamwe ithue turi ciana, aciari na aria othe tukite kanitha. Ni ngwenda tuoe moko maitu turoririe ciana ici nigetha tuciirathime, tondu gutiri kirathimo kingi nie njui no anga we uwi ukira kiheo gia kuheo mwana. Ithe tiguo? Tucirathimithie Ngai ithe witu. Ngai ithe witu ni twagucokeria ngatho ni gutuhe kiheo giki gia ciana iria irugamite thiini wa giikaro giki, ire kioneria kinene gia ciana ciothe iria citu, ona ire cia miaka igana itari thiini wa giikaro giki, ire mawira-ini, ire macukuru-ini, ire gukuhi na ire kuraya. Ngai ithe witu twaciambararia nigetha utuike wa kumarathima, utuike wa kumatuga, utuike wa kumeka maundu mega. Baba Ngai, ni tukuhoya ona ni undu wa ciana ingi igikorwo thiini wa kanitha uyu itari iraciarwo.
tũmĩikũre wega irĩ thĩinĩ wa nda cia manyina, na mũthenya wa gũciarwo wakinya igaciarwo njega irĩ ũgima wa mĩĩrĩ na wa meciria, na ũgatigithania aciari ao na ruo rwa ũciari ona rwa gĩkuũ. Na Ngai ithe witũ, tũgakũhoya nĩ ũndũ wa arĩa nao makoragwo maturĩtie ndu makĩhoya maheo ciana mahoete gwa kahinda, maririkane tondũ we nĩ waririkanire Hana, tondũ nĩ waririkanire Sara wa Ibrahimu, onao Ngai ithe witũ maririkane marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, marĩ gũkuhĩ na marĩ kũhaya, tondũ nĩ tũmoĩ, nĩ twamambararia rĩtwa-inĩ rĩaku. Ngai ithe witũ, heanaga ũteithio wa mũthenya, ũkanenganĩra aciari a ciana ici na icio ingĩ ciothe twahoya nĩ ũndũ wao, nĩgetha Ngai ithe witũ makona gĩa kũmateithia, ona gĩa kũmamenyerera, ona rĩrĩa me cukuru-inĩ, tũmaga arutani na arĩa othe mamanyitagĩrĩra. Ngai ithe witũ mamendage na mamekage maũndũ mega, tondũ mwana aroragwo nĩ gĩcagi kĩgima. Twahoya maya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Rĩu tũgĩe na kana kamwe ga kugithia wĩtĩkio, wĩtĩkio no. Ũka haha. Ũrĩa waikia guoko igũrũ na mbere, rĩu ũtugithie wĩtĩkio, woe kamema gaka. Praise God. My name is Victor Maina. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, mwathani witũ Yesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu, akĩarĩrio muoyo wa mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Paito Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire kũrĩa kiugo kĩa igũrũ, na rĩkĩo cia igũrũ nĩ kwarĩo kwa Ngai, nĩmenya yothe, nĩ akauma kũu, oke gũkũcithĩria mamwe na arĩa makuĩte, na nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, nĩagũkĩra gũthiĩ wa gathoriko, na gũkĩrwo na ũrĩa theru, na gũkũrĩka kwa mehia, na gũkũriũka kwa mwĩrĩ, na moto ũtagathira. Amen. Thank you twana. Rĩu no mũthiĩ harĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ. Ithe tiguo? Tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma, na ithoma rĩa mbere rĩ kuma Athamaki wa mbere. Athamaki wa mbere 17, kamuhari ka 7 nginya 17, na egũthomwo nĩ Beatrice. Ya kerĩ kuma Johana 6, muhari wa 1 nginya wa 13, na tũgũthomerwo nĩ Monica. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Athamaki wa mbere 17, kuma 7 nginya 17. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Beatrice wa Maĩ, ndĩ mũhonoku na ngakenera ũhoro ũcio. Ĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ mathiathia, karũĩ kau gakĩhwa, nĩ ũndũ gũtiarĩ mbura bũrũri ũcio. Ningĩ kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩra, akĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Zarefathu, itũũra rĩa Zidoni, ũgatũũre kuo. Na atĩrĩrĩ, nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa wa kuo akũheage irio. Tondũ ũcio agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Zarefathu, na akinya mũrango-inĩ wa kĩhingo gĩa itũũra, akĩona mũtumia wa ndigwa akĩũngania tũkũ, akĩmwĩta, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndehere tũĩ na kaihũri nyue. Na rĩrĩa athiaga gũtũgĩra, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũndehanĩrie na kenyũ ka mũgate. Nake agĩkiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũũraga muoyo-rĩ, ndirĩ na kamũgate tiga o kamũtu ka rũhĩ rũmwe ke ndigithũ-inĩ, ona tũguta tũnini
twĩ cuba-inĩ na atĩrĩrĩ rĩu ndĩrongania tũkũ nĩguo thiĩ ngagathondeke ndĩkaruge nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene ona mũrũ wakwa nĩguo tũkarĩe tũcoke tũkue. Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, thiĩ wĩke o ta ũguo woiga, no rĩrĩ amba ũthondekere kamũgate kanini kaguo ũndehere, na thutha wa ũguo wĩthondekere we mwene mwĩna mũrũguo. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, ndigithũ ĩyo ya mũtu ndĩninũka, ona kana cuba ũcio wa maguta ũninũke, tiga o mũthenya ũrĩa Jehova akauria mbura gũkũ thĩ. Nake agĩgĩthiĩ agĩka o ta ũguo Elija oigĩte gwĩkwo. Nake mũtumia ũcio ona Elija ona andũ othe a nyũmba yake makĩrĩa kandũ kau matukũ maingĩ. Nayo ndigithũ ĩyo ndĩigana gũthira mũtu ona kana cuba ũgĩthira maguta, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ, ũrĩa ũraaririe na kanua ka Elija. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara, naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno o nginya akĩaga gũcoka kũhihia. Mwathani arathime ithoma rĩake. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa buku ya Johana 6 kumia hau 1 nginya 13. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Njoku wa Maĩ, More that I'm born again. Johana 6 kuma 1 nginya 13. Na angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Thutha wa maũndũ macio Jesũ akiuma kũu agĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria rĩa Galili, na norĩo iria rĩa Tiberia. Akiumĩrĩrwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ ma, nĩ ũndũ nĩkĩonaga ciama iria ekaga andũ arĩa arwaru akĩmahonia. Nake Jesũ akĩhaica kĩrĩma-inĩ agĩikara thĩ ho na arutwo ake. Na rĩrĩ Bathaka yarĩ hakuhĩ gũkinya, nĩyo gĩathĩ kĩrĩa kĩa Ayahudi. Jesũ agĩtira maitho ona atĩ gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩgũka kũrĩ we. Akĩũria Filipu atĩrĩrĩ, tũkũgũra mĩgate kũ andũ aya makĩrĩe? Akĩmũũria ũguo atĩ amũgerie, amu we mwene nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Filipu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, mĩgate ya ciringi 200 ndĩngĩmaigana, atĩ nĩguo o mũndũ one kanini. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Anderea, mũrũ wa nyina na Simoni Petro, akĩmwĩra atĩrĩ, haha he kahĩĩ kena mĩgate 5 ya ngano ya cairi na cienyũ 2. Ĩndĩ tũirio tũu-rĩ tũkĩrĩ kĩ andũ maigana ũũ? Nake Jesũ akiuga, ĩrai andũ maikare thĩ. Na rĩrĩ handũ hau harĩ na nyeki nyingĩ, arũme magĩikara thĩ magĩkĩhinga ta 5,000. Nake Jesũ agĩkĩiyũkia mĩgate ĩyo, na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩmĩgaĩra andũ acio maikaire thĩ. Ona ciũngũyũ nacio o mũndũ ũmwe akĩmahe cigana o ũrĩa mekwenda. Na mahũna akĩra arutwo ake, oyai cienyũ iria itigarĩte
gutikore kindu magikioya makiyuria ciondo 12 cienyũ cia mĩgate ĩyo 5 ya cairi iria ciatigirio nĩ andũ acio marĩire. Mwathani arathime ciugo ciake, tũgĩthiĩ gũtaũkwo. Amen. Tũgũthagathaga ngoro citũ kũigua ũhoro mwega wa Ngai na kũina rwĩmbo Bwana u sehemu yangu, tenzi za rohoni. Rugamai. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mahali hapa sikutaka, Ili niheshimiwe, haya ni kutema shaka, sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri ni kutema shaka, sawa sawa na wewe. niongoze safari, Mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Ngai tũhoya. Mwathani Ngai ithe witũ, tũkwenda gũgwĩta nĩgetha ũke warie na niĩ ndungata yaku, nĩgetha roho waku mũtheru oke akorwo thĩinĩ wakwa, tondũ niĩ ndirĩ hinya, meciria makwa timo meciria maku, na kanua gakwa gatingĩhota kwaria kiugo gĩaku ũtangwĩhĩirie. Ngai ithe witũ, tũma ngoro citũ ikwerekerere, nyita mĩgwate meciria maitũ, methugunda maitũ, nĩgetha maigue kiugo gĩaku. Ngai ithe witũ, nĩtwaharagania mĩbango yothe ya Shaitani ĩrĩa yũkaga kũgiria twĩtĩkie na tũmenye na twĩnyitĩre kĩrĩa ũtũrehagĩre thĩinĩ wa mũthenya ta ũyũ. Gĩkorwo hamwe na ithuĩ o thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩngwenda tũgeithanĩrie rĩera-inĩ. Ngai akumio. Mwathani agocwo. Nĩ ndona nĩ kũrĩ na ageni arĩa makũrũgamĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na niĩ ndirĩ mũgeni, no ti ũndũ o nĩ ageni, na angĩ nĩ mariganagĩrwo rĩmwe nĩ marĩtwa makwa. Njĩtagwo Ndĩi, na baba etagwo Kaivararĩ, na maitũ etagwo Nyambura, na ndaciarĩirwo kũrĩa thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩa Kabirũ-inĩ. Ndiaciarĩirwo thibitarĩ, na gũtirĩ mũndũ waigire rekondi ya rĩrĩa ndaciarirwo, no nĩ manjĩraga atĩ ndaciarirwo mwaka 1950 plus or minus. Ũguo ũngĩkorwo na kĩheo kĩa birthday no nyamũkĩre hĩndĩ ciothe twoima haha, tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga kũheana birthday, tondũ it can be my birthday anytime. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe mahatagĩrĩria andũ, tondũ kũrĩa bũrũri wa Amerika ndũngĩrutĩrwo maũndũ maingĩ ũtoigĩte mũthenya ũrĩa waciarirwo. You must have
an actual birthday for you to transact a business. No nginyagia umenya muthenya uria wekire atia. Na riu nie ngimenya uri mweni ndiui. Mweri ndiui ona muthenya ndiekete atia. Na no nginyagia njoke na ngena muthenya. Koguo ngeiyuriria ta mundu mugi ngimera birthday yakwa ni mweri 14 wa 10 tondu mweri 14 wa 10 mwaka wa 1970 nirio ndaciarirwo ringi nirio ndetikirire mwathani Jesu atuike mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani akumio. So I have a spiritual birthday, not a physical birthday. Na itali physical birthday ndio kuo na no ndaciarirwo. Mwathani agocwo. Kira kingi ngwenda kumurehere ni ngeithi cia mutumia wakwa etagwo Dorcas Wanjugu. Ndiramutigire wiki igiri kuri America. Riri nirio rita ria mbere kurungama thiini wa pulpit guku kanitha uyu witu wa Karatina, na ni aranjirire ngeithanie na kanitha uria ndahunjitie itano imakuo onao ni maheire ngeithi. Ni mwaciamukira. Ngai akumio. Kuri mwanake uma haha oiga etagwo atia? Nomani Muturi. Nomani Muturi ni oka haha na ageria gututhomithia githomo kiuma kinene na ndineciria oima biased tondu ndanatwira tuikie vote mwena uria turi kana turi ano kana turi ya yes. Muturi no gututhomithia akwenda gwika atia? No kwenda akwendaga gututhomithia. Na umuthi turathoma tondu ni njui kuri andu aingi mendaga kumenya marathoma uhoro uriku. Ndiratumĩirwo message ni mutungatĩri Maina aranjĩra ati theme na rĩu ĩkĩrĩtwo igoti, theme ya rĩu ĩkĩrĩtwo igoti na hakwa fix your eyes on Jesus ĩrĩa ĩroima Ahibirania 12:2. Na aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa akwenda thomithia mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na gĩthũngũ aragĩtire self sacrifice, kwiruta igongona. Kwiruta ki? Wirute igongona. Ndirute igongona turerete Jesu Kristo aliwe mwambĩrĩria na munini na niwe ugakorwo wa mwisho thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Kwiruta igongona, self sacrifice. Muthenya wa Thursday andu milioni nyingi aria mari thiini wa Kenya nima thikiriirie na ni meciragia hwaini ucio ugukorwo uhiana atia. Tondu tuguo twathomithio ni muyuthi nirio gwaikagio vote ya financial bill nigetha ihituke kana eregwo. In my humble submission, MP aito ni igongona merutaga. Marutaga igongona either marutire andu aria matwarire thiini wa iciriro ria parliament kana marutire powers that be, unene uria umathite uthamaki uria matangikararia marute igongona nigetha uthamaki uria matangikararia uthi na mbere. Na ni mangiarutire igongona nigetha mundu uria wa mathurire athi na mbere. Na ni mangiarutire igongona ria gatatu nigetha o mathi na mbere matigathire politically, matikage kiria maheirwo na kiria maheagwo o ene. Koguo igongona riu riari na outcome ithatu. Andu aria mandumire ri ni mari bata ni makuhinyiririo. Ako nie ni go survive. Ndingi survive ita roiga uria uthamaki uria uri kuo uhiana.
na koguo ni yako nĩ ngũ survive nĩ kaba sacrifice the voters. That was one thing. Ha ndirĩ ho ndĩmwĩre atĩ nũngamĩte ha tondũ ndirĩ handũ nũngĩ. Ndĩramũthomithia o ta mwanake ũcio uma handũ harĩkũ. Nĩ kaba sacrifice mũrata wakwa for self survival. Andũ arĩa mararĩ atakwa ũrarĩ mũrata wakwa ndĩratiragĩrĩra. Angĩkorwo niĩ ndigũkorwo ho na ndigũkorwo na kĩndũ gĩakwa niĩ mwene nĩ kaba ndĩmũ-sacrifice. We are talking about self-sacrifice. And the question we need to pose, kiuria kĩrĩa tũkwenda twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ, did any one of them arĩa mareikirie mũtĩ-rĩ nĩ marerutire igongona o ene kana mararutire igongona maroya arĩa mamathurire maramatwara at the altar sacrifice kana marasacrifice kĩ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ no nginyagia gũkorwo gũkĩrutwo igongona nĩ rĩrarutwo nĩgetha kũgĩe na maciaro ma igongona rĩu. Igongona rĩa mbere thĩinĩ wa mbuku ya Ngai thĩinĩ wa Bible rĩarutirwo nĩ anake erĩ a nyina ũmwe, ũmwe wetagwo Kaini na ũngĩ wetagwo Habili. Kaini aarĩ mũrĩmi nake Habili aarĩ mũrĩithia wa mahiũ wa indo cia thakame, na magĩciria nĩ magũthiĩ kũruta their first fruit, nĩ makũruta igongona rĩa indo ciao marutĩre Ngai. Na magĩthiĩ makĩruta igongona, Kaini akĩruta indo cia mũgũnda, ndiũĩ kana ciarĩ waru kana ciarĩ njahĩ kana ciarĩ ngano kana ciarĩ kĩ. Nake Habili akĩoya mbũri ĩmwe yake ya iria njega, agĩthiĩ akĩmĩruta igongona. Na igongona rĩa Habili rĩgĩtĩkĩrĩka na igongona rĩa Kaini rĩkĩregeka. Ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire metĩkĩrĩke rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ rĩkĩregwo. No rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kaini nĩaiguire ũũru mũno nĩ ũndũ wa igongona rĩake kwaga gwĩtĩkĩrwo, o nginyagia agĩthiĩ akĩũraga mũrũ wa nyina. Sacrifices are made, and if they are not acceptable, they might cause a death. Tuhota kũũraga mũrũ wa maitũ tondũ tũrona ithuĩ nĩ ithuĩ tũretĩkĩrĩka. It doesn't matter ka mũndũ aciaranĩirwo hamwe na ũrĩa ũngĩ. No angĩkorwo nĩ gũkũrutwo igongona, the consequences might be tũũrage mũrũ wa maitũ. No rĩrĩa Ngai okire na akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Habili, ekũ mũrũ wa nyũkwa, ekũ mũrũ wa nyũkwa, oria Kaini, ekũ mũrũ wa nyũkwa Habili. Kaini amũcokeria akĩmũũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ni mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ, ũnduĩte mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ. Am I the one that is supposed to take care of my brother? Nĩ ta kũruma araruma Ngai. Ũngĩruta igongona rĩtagwĩtĩkĩrĩka rĩahota kũũraga na ũkorwo ndũrĩ mũmenyereri wa mũrũ wa nyũkwa kana wa kĩrĩa ũnengeretwo. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kwĩruta igongona. Kĩonereria kĩrĩa kĩega mũno tũngĩona, John 3:16 ĩtwĩraga, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, tondũ Ngai nĩguo akwendete, tondũ Ngai nĩguo anyendete, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ngai akĩruta mũrũ wake wa mũmwe. I am a parent, ndĩ mũciari. I am a grandparent,
Ndiguka wakana karaciarirwo America na gatininite mweri. I am a proud grandparent. Na inyue aciari muri haha, ona ithuĩ grandparents tũrĩ haha, angĩkorwo mũhiana ta niĩ tũtingĩtĩkĩra mwana witũ arutwo igongona. Ibrahimu nĩotĩkĩrire mwana wake akarutwo igongona tondũ nĩoĩ atĩ Ngai no amũciarĩre, no amũhe mwana ũngĩ. Manyitanĩte na Ngai mũno, koguo ndangĩahotire gwĩciria Ngai akĩmwĩka ũũru. Na koguo amũtwarire thĩinĩ wa altar arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona amũcina Ngai nĩakũmũruta kĩgongona-inĩ na akorwo tiwe wakua. Mwathani agocwo. That was the trust. Ũguo nĩguo wĩtĩkio ũrĩa Ibrahim arĩ naguo, atĩ Ngai no amũhe mwana ũngĩ. Tũrarĩrĩria ũhoro wa self sacrifice, ithuĩ ene kwĩneana tũrutwo igongona na gũtira maitho maitũ marorio harĩ Ngai, gũthiĩ tũrorete Ngai we mwene. Mũtũrĩre ũyũ tũtũraga nĩ mũritũ. Mũtũrĩre ũyũ tũtũraga ndũngĩhotekeka hatarĩ Ngai. Ndĩroiga ũguo tondũ nĩ ndũrĩte gũkĩra mĩaka 70 thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ndĩroiga ũguo tondũ nĩ njũĩ nĩ thiĩrĩire mega na moru na ndingĩhota. I am unable tũtarĩ na Ngai. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa mothe mega monekaga rĩrĩa tũcũthĩrĩirie Mwathani. Mwathani agocwo. Tũngĩcũthĩrĩria mũndũ, we will fail terribly. Tũngĩhoka mũthamaki wa gũkũ thĩ ĩno, we will fail terribly. Tondũ ũthamaki wa gũkũ thĩ ĩno nĩ wa betrayal. We betray this, we betray her, we betray everybody else. Rĩrĩa tũreciĩtie twĩna mũndũ ũngĩtũgeithia akang'aũka, akang'aũrwo, ũgũteithio nũ hĩndĩ ĩyo. No Ngai ithe witũ atũraga gĩtĩ-inĩ gĩake mĩndĩ ona mĩndĩ. Ndarĩ kĩambĩrĩria na ndarĩ mũico. Ndaheagwo 40 ya no kana 40 ya yes. Tondũ hĩndĩ ciothe he sacrifices for you, for me. He takes care of you and me. Akũmenyagĩrĩra, amenyagĩrĩra na ndarĩ mũndũ ũcenjagia meciria make. Wendo wa Ngai noguo wendo ũrĩa ũtathiraga, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wendo wa Ngai noguo ũngĩkũnyitĩrĩra rĩrĩa ũrathiĩ through some sacrifices. Ngai akumio. No mũciari mũkĩĩgu, na ndĩroiga ũguo ndĩ mũciari, ũngĩkona mwana wake ta iria ngũhoyagĩra, etĩkĩrie agũthũrũhĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Kana tiguo aciari? No mũciari mũkĩĩgu ũngĩtĩkĩra mwana wake oragwo eroreire. Because no nginyagia to protect ta aciari ciana citũ. Na ũmũthĩ kũngĩũka mũndũ, ũmũthĩ kũngĩingĩra mũndũ na kĩigo na mũromo ũyũ kana ũyũ ũngĩ na haha thutha, no ige akwenda kũũraga mũndũ ũmwe, no njuge anjũrage handũ-inĩ hanyu. That is what is called leadership. Angĩũka na mũcinga ende gũchoose o mũndũ ũmwe, ndingĩkoma thĩ. If he or she announces, I just need to kill one person and save the others, no njĩtĩkĩre njũragwo, tondũ nĩ njũĩ ũrĩa nũngi nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Angĩkoma thĩ nĩ gũthiĩ ndingĩthiĩ nyũmbũke, thiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa tene na tene. I am sure of that. Ngugĩte ndĩronire mũrũ wa ithe witũ ũmwe ũragũire thĩinĩ wa pulpit, akĩrĩkia kwanĩrĩra arakuĩra ta haha ndĩ. No nyende gũkorwo na Jesũ kinya haha ndĩ, nĩgetha ndingĩgwĩra haha rĩ, mũke mũthike na mũmenye nĩ ndathire kwa Ngai.
mwathani agocwo no nyende ukorwo na Ngai the best and the greatest sacrifice ungika personal we mwene ni akwinenganira muturira waku unengere Ngai sacrifice maundu maria magiragia ngwataniro yaku na Ngai irume ni ukwenda kuma sacrifice ni ukwenda kumaruta igongona ni ukwenda kumendithia kumambithia muti-ini muthenya wa umuthi angĩkorwo ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ kũnyitana wega nĩ mũgũtwarana nake Ngai nĩendaga tũgĩe na maũndũ tũraruta igongona tũrameheria thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Unfortunately nĩ tugaga na tũnua twitũ ta atungatĩri nĩ tugaga nĩ tũhonokete na kĩrĩa gĩthũkĩtie kanitha ũyũ na marĩa mangĩ nĩ tondũ nĩ twĩaga na a form of godliness tukagĩa na kĩndũ kĩhiana ta Ngai no tũtikoragwo na Ngai thĩinĩ witũ. Having a form of godliness and denying the power thereof tugakorwo nĩ tũigaga tũrĩ ũngai ndĩ mũtungatĩri tugatuĩka tũmwĩhumbaga ta nguo ĩno nĩ mũrona kanjũ ĩno ndĩhumbire ya wĩra githĩ mũtiramĩona niĩ ndikomaga nayo ndikomaga na kanjũ ĩrĩkũ ona rĩrĩa nyuma ona ndingĩtuĩka nĩ ngũnyua chai nĩ ndĩmĩigaga thĩ nĩgetha ndĩgaitĩkĩrwo nĩ kĩ tondũ maita maingĩ niĩ ndĩitagĩrĩria chai ngĩnyua chai na my wife nĩ oĩ ũguo atĩ nĩ ndĩitagĩrĩria kĩ tondũ niĩ nĩ kĩhinga nda kwa maitũ na wana ndũrĩ wathira koguo ndingĩhota kũnyua na kanjũ ĩno nĩ nginyagia ndĩmĩige thĩ nĩgetha hote kũnyua kĩ nĩgetha hote kũnyua chai na andũ aingĩ nĩ maigaga kanjũ ya Jesũ thĩ nĩgetha mahote kũnyua gachai ndũĩ kũrĩ macai ma mĩthemba mĩingĩ na nĩ kũrĩ macai matangĩnyuĩka wĩna Jesũ na angĩkorwo chai ũyũ ndũngĩnyuĩka wĩna Jesũ tukamba tukamũiga kando tondũ wanyua chai ũyũ wĩna Jesũ rĩ nĩ ũkũmũitĩrĩria ũcũrũ kana chai ũrĩa ũgwĩkaga atĩa ũkũnyuaga rĩu aragĩkwĩra atĩrĩrĩ sacrifice ũcũrũ ũcio sacrifice chai ũcio sacrifice kĩũndũ kĩu wonaga kĩrĩ kĩega nĩgetha tũikaranie nawe tondũ waga gũsacrifice rĩ nĩ ũrĩtũraga ũhakaga macũrũ halo waga gũsacrifice ũrĩonekaga na Jesũ wĩhakĩte macũrũ tondũ ũnyuire ũcũrũ na kĩ ũcũrũ ũcio wa gĩthemba kĩu ũnyuaga kĩrĩa ũtendaga ona ithuĩ tũmenya tũgĩka atĩa ũkĩnyua ndathiĩte na ngari itanathiĩ Amerika rĩmwe akorwo ndiamwĩrire andũ magĩkũra nĩ macokagĩra tũrũgano tondũ nĩ makĩgaga koguo ndingĩcokera rĩ ũmenye no ndĩreka atĩa no ndĩrakũra ngĩthiĩ ũguo na ngari ngĩkinya harĩa tekniko ngĩmwĩra atĩrĩrĩ akorwo nĩ ndamwĩrire na akorwo ndiamwĩrire mũthikĩrĩrie ngĩrũngamio nĩ mũborithi na ndĩ na kara ndũĩ kaingĩ njikaraga Nairobi ta rĩu ndoima Karatina guoko igũrũ madamu akĩnũngamia nĩ ũgũthiĩte na speed nene na ndigũthiĩte anyway nĩ kũnjigĩrĩra aranjigĩrĩra rĩu ũkĩenda atĩa rũrĩa ngwenda rĩ ngwenda ũhingũrĩre Matthew 5:25 thondeka maũndũ maku ũrĩ barabara-inĩ na mũndũ ũrĩa wakũnyita tondũ waga gũthondeka agũgũtwara kwĩ jaji jaji agũgũikia thĩinĩ wĩtĩrwo borithi na ndũkarutwo ũtarĩhĩte kinya hera ya mũico actually nĩguo handĩkĩtwo borithi nĩ ciũĩ bathi yao ya gwĩtia kĩ ya gwĩtia mbeca ngĩthomerwo ngĩkĩmwĩra hau niĩ hatikoragwo na thĩna nani mũthigari tondũ na nĩũĩ aranjĩrwo arathomera Bible na njĩrire thome yakwa kwanja ndĩ na kara tondũ ma nĩ ngwĩtĩkĩra ũndũ arĩa igoti-inĩ na niĩ ndirĩ mũndũ mũhũthũ ũguo ndĩ na chirika
wandara igoti-inĩ atirika kwa karatina magoka igoti-inĩ na we kuma ndagĩka ĩno tondũ nĩ ũĩ Bible wĩ mũtirika wakwa nake jaji acire cira ũrĩa agũcira njoke ndĩmere monganie mũhothi marĩhe jaji hamwe nawe na rĩu ibuku rĩrĩ thomaga Genesis to Revelation riugĩte ũhoro wa mehia na kuoherwo nawe mũthigari ndĩrecira nĩ wĩkire mehia maingĩ kũrĩ ni tondũ mũhuko waku ũiyũire mbeca cia kũhakwo na rĩu kwoguo nyambĩrie kĩhunjio gĩakwa haha na ndarĩkia njoe kĩondo hothithie na icio nĩ ciakwa we ũikare na ciaku ũrĩ mũthigari ũngĩanjĩrire atĩa hoera Bwana ngĩmũhoera ngĩthiĩ na kũrĩa ndathiaga You have either to sacrifice Christ in you no ũrute Jesu igongona nĩgetha ũrekererio thiĩ kũrĩa ũgũthiaga twĩ hamwe no ũrekio Jesu igongona wathiĩ obici-inĩ ya mĩgũnda nĩgetha ũhingĩrio ũrĩa ũkũhingagĩrio kĩbindi kĩa mũico kĩrĩa ndĩronire hwaĩ-rĩ nĩ nyonaga rĩmwe kĩbindi gĩa kameme no TV yakwa nĩ ya kũhoya na nĩ ndĩronire kĩbindi kĩa mũico kĩrarĩ na madamu ĩrĩ ũmwe ũrageragia kwaria ũrĩa atumia na athuri mabatiĩ gũikara wega matakumĩria marĩ na mĩciĩ yao no nĩ moimagĩria nake ũrĩa ũratwarithagia aroiga atĩrĩrĩ nĩ mathĩna maingĩhĩte ona waigua makiumĩria-rĩ nĩ kũgio rĩmwe makoragwo magiĩtwo nyũmba-ĩ magathiĩ na hau nja-inĩ mone kana nĩmakuona comfort ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa ĩrateretagwo hwaĩ kĩrĩa ndĩreyũragia nĩ atĩrĩrĩ akoragwo kũ Ngai ma iũndũ icio igĩkĩka-rĩ ikoragwo kũ we have to sacrifice ourselves kĩrĩa niĩ kĩndakarĩtie nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo holy anger marakara marĩa metagwo meku atĩa mũndũ no arakare marakara holy rĩmwe nĩngoragwo niĩ na marakara holy na marakara marĩa ndakaraga mũno nĩ mahinda marĩa ndingĩkorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ndĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩmo nĩ gũ-sacrifice marakara makwa ndĩbihĩvage o ta ũrĩa andũ athĩ mebihĩvaga marakara makwa ngwĩtage kĩndũ kĩrĩa gĩothe arĩa angĩ metanaga na maybe hĩndĩ ĩyo no rute nguo ĩno no kanua gakwa gatiunagĩrwo ngũ no gakũrume anything nĩ moĩ kũrĩ andũ agĩthemba kĩu akorwo ndũrĩ ũretĩkia thiĩ YouTube ũhingũre Bishop ũguo ndaiguĩte arumĩte andũ ciugo nyingĩ mũno iria itangĩhoteka kũrumĩka ngĩyũria atĩrĩrĩ ũcio nĩ JJ ũrarumana nĩ tondũ no nginyagia tũ-sacrifice irumi citũ gũ-sacrifice nĩ kũũraga gũ-sacrifice nĩ kũnina gũ-sacrifice nĩ kwehutia mwathani ogocwo nĩ nginyagia tũ-sacrifice ũkora witũ mwathani agocwo tondũ andũ amwe matransferaga kuma thĩ magaga gũtuĩka transformed icio nĩ cia gĩthũngũ gũtransfer nĩ kuma gĩikaro gĩkĩ ũgathiĩ station ĩngĩ kũrutĩra wĩra okorwo ũroimire station ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa ũrarĩ ĩrĩa itaũĩ-inĩ ĩrĩkũ ũgoka kanitha-inĩ kũruta wĩra thĩinĩ wa kĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no maũndũ marĩa warĩ namo ndũnamatiga kũrĩa ũkorwo ũrĩa ũrarĩ naguo wa ũrehe kinya nyũmba-inĩ ya Ngai ũguo tũngĩambĩrĩria gwaka ũheo wĩra wa gwakithia ũriugaga ciarehwo rori ithano cia mahiga ũkera mũndũ ũrĩa ũrarehe andĩke kabuku-inĩ nĩ ithano cioka no ũkamwĩra ũrehe ithatũ ũnganja icio ingĩ igĩrĩ kamũtio nĩ gũthiaga ũguo ũnengere nĩ ithano wandĩke harĩa no niĩ ũrehe ithatũ igĩrĩ ũnengere kĩndũ njikie mondo ndoima na hau ngakorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũracapurayaga kanjĩra mũtungatĩri tiga nĩ we ũtamenyaga ũrĩa gũthiaga-rĩ onawe no ngũrehere ta mũtungatĩri ndehe inyanya igĩrĩ ngũnengere kwani wewe ni nini ũguo nĩguo tũtũire twĩkaga ngamũria maya Ngai nĩguo mwĩkaga
mutwaraga ithano mwitagio ithano mukandika ithano mugatwara igiri. You must crucify Shaitani rucio. Mwathani agocwo. Rekei ndimwire andu aitu. Ndari haria ni tukuruta muhothi. Ti mundu tuhanagira muheni ari wiki ariage. Ndoi mwata kuota ndiraria uru. Kira kirutagwo thiini wa nyumba ya Ngai gititwaragwo kwa Ngai matu-ini. Kana tirechara ni ndio tirechara ni uriku. Kana tirechara ni umenyaga kuria uria M-Pesa yakwa Ngai. Ati twarike kuhotha ri aka-M-Pesa akamwira Ngai oya mbeca ciaku. Ni wachinyita ikira acknowledgement ni wachinyita ni ciahoro igoti. Tondu thirikari ya thĩ onengirwo tume kwa Ngai no nginyagia etinia igoti ria guku thi. No wachinyita. Mbeca icio murutaga andu aitu itithiaga kwao. Nicio iria mwarutire mwaka uria mwarutire nicio ciagurire ite icio muikarĩire. Tondu tene twaikaragira fomu na ite nyumu tukoma thende. No gĩtingĩtuĩka twaruta mbeca cia kũgũra itĩ. Mũndũ ũmwe akarĩa tũgatũra tũmaga thende. Tiwe tũrarutĩire. Tiwe tũrekire atĩa. Mbeca iria ciothe mũrutaga 100% irĩagwo nĩ andũ aya na inyuĩ. Ndinoka kũmũthomora. 100% mbeca iria mũrutaga itungataga andũ aya hamwe na inyuĩ. Koguo mwenda kũruta gũikara wega no inyuĩ mũrĩrutaga. No tũtindĩkĩria gũtuĩka kũrĩ mũndũ wĩtagwo ndei wa mbeca. Niĩ no ni ndei. Na ndirĩaga maratathi na chuma ciĩtagwo mbeca. Niĩ no ni ndei. Gũtikagĩe ndei ingĩ cia kũ-exploit arĩ na arĩa ithe witũ kĩrĩa maruta. Mwathani agocwo. True religion nĩ ĩrĩa ĩciragia ũhoro wa mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirio Ngai akumio. True religion nĩ ĩrĩa ĩciragia mũrũ na mwarĩ wa ithe ici ũcio ũrarwarire. True pastoral visitation gũthiĩ kuona andũ a makundi na itũra. Ũndini ũrĩa wama nĩ wa gũthiaga kuonaga mũtumia ũcio ũtonaga mũndũ ũngĩ mwagĩrĩra gatũbia ũkamũhagĩrĩra. No ũkamũthiĩ na bagiti ya iria na ũgathiĩ na mĩgate na tũtũma na tũgwati na mahĩndĩ ma thubu. Kũu nĩkuo mbeca citũ kana ciakwa ndingĩenda ithiĩ. That is the true religion. We must sacrifice ourselves. No nginyagia twĩtware mũtharaba-inĩ wa kwambĩrwo twambwo o rĩngĩ twambe maũndũ marĩa magiragia tũkuhanĩrĩrie na Ngai ithe witũ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ Ngai ndakoragwo na ndũgũ na iũndũ na maũndũ marĩa twĩkaga. Na kĩrĩa tũrigagwo mũno arĩ na arĩa ithe witũ. Nĩ ndĩrarora thaa na ndinengĩ ndĩrarutire Amerika. Kĩrĩa tũrigagwo mũno nĩ tondũ twĩciragia atĩ Ngai ndakoragwo agĩtuona. No rekei ndĩmwĩrĩre Ngai akoragwo akĩmuona every time, everywhere. Gũtirĩ handũ Ngai atakoragwo agĩtuona. Ũmũthĩ aratwĩra twĩambe maũndũ marĩa marehage ngwatanĩro itũ na Ngai ĩthũke. Tũmambe mũtĩ igũrũ hamwe na Kristo nĩgetha tũgatũra gwake. Self-sacrifice. Gwende kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, maũndũ maku mathũkaga tondũ ndũcũthagĩrĩria Jesu. You focus on other issues. Ũroraga maũndũ mangĩ na indo nyingĩ. No ũmũthĩ ndĩrakwĩrĩra ũthũrĩrĩrie Ngai na wonana na Ngai. Angĩkorwo nĩ mũkuonana na Ngai, angĩkorwo nĩ magũtũngana na Ngai, mangũ maku nĩ magũthira ta ma Naamani, nĩ agũkũhonia mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ ũkũcũthĩrĩria Ngai na nĩ ũkũmũrora wega mathĩna maku, kwambũ gwaku, kũnyarirwo gwaku, ona angĩkorwo ũrathiĩra mũkuru wa nduma na agĩkuũ, ũcũthĩrĩirie Ngai. Rĩrĩa ũrahũrwo na maiga nĩ ũkuona Ngai ta ũrĩa Stefano oigire, ndĩkuona igũrũ rĩahingũka, ndĩkuona Jesu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai.
I see Jesus. I see God. Nedirona Ngai. Netodo. I am focused. Kuona Ngai. Mwathani agocwo. Gwenda riria twarituhirwo. Tukapapas. Tukaruthagiriria. Kuona Ngai thiini wa muturire witu. Riria turahoya. Tutari na kiu turenda. Riria tuhinyererekeire. You'll be disappointed by the politicians. Dirahujia, renda gukirira kiugo cia kamwana. Imwana ici irathi kuria mururungano ri ndamwira atiriri atwira focus yao ri ni tutige kuhatiririo ni matige kuhatiririo na tutige kuhatiririo uria tuhatiririo iyo noyo focus yao na matire na munene. Komo imahadike mera atiriri aria mare iguru maruthiririe Ngai nowe munene wao nowe ungimanyitirira nowe ungituma ma succeed in life. Hatire mundu ungi. It is only God uria ugatuma tuhotane twarora Ngai twe aura twa crucible twambithia maundu mane matunyariraga thiini wa miturire itu no rio tungihotana. Ngai akumio. Gwenda riu twambararia maitho maitu na iguru. Ngai ari haha na ni akwenda guturathima o rita ririku. Na rimwe Ngai ndahutukaga hindi ciothe. Riria athiagira Jeriko tutithomaga ati aturaga gakira ka Jeriko. Athiuriire o rimwe agikora Batimaya akiuga Jesu muru wa Daudi ndigwira tha akimuiguira. Ngai ahitukire o rimwe agithie karia-ini ga Siloamu agikora kada aikarite hau miaka 38 akimuria ni ukwenda kuhonio ndachokire kiroko kiu kingi kuhonia aria matigarite. Ndukahituke Mwathani ujigwire tha ugisherera haria angi ndukahituke Jesu nahoya ujigwire tha ugisherera haria angi ndukahituke. Rugama na iguru woere Ngai guoko gwaku umwire kiria urenda nie ndiri nakio. Nie ndiri na uteithio waku umuthi. Silver and gold have I none. Fedha na dhahabu ndiri nacio. No kiria ndiri nakio nikio ngukune. Thiini wa ritwa ria Jesu. Araguka atungane nawe. Riu urahoya Ngai ni uramona maoete moko mao na iguru. Nie ndikwihota gukua mirigo yao ni miritu muno. No kiugo yaku kiroiga atiriri ukai kuri nie inyuothe anogu na inyu mutitikite mirigo minene na ni ngumuhurukia. Nie ndingihota Ngai gukua mirigo ya andu yaku. Ndingihota kuoya mirimo yao. Ndingihota kuoya mathina mao. Ndingihota kumanyamarura. No tondu ri thiini wa giikaro giki marore makioya moko mao na iguru. Marore makikurehere mabata mao. Marore magikwariria keheri-ini tondu o ni maoĩ Ngai wao nao ni ciana ciaku. Ngai ithe witu itikira baba kumaigua. Itikira baba kumahonia aria marenda kuhonio. Itikira kunyamarura aria marenda kunyamarurwo. Itikira Ngai ithe witu kuthathima mĩciĩ yao aria marathi thiini wa changamoto cia ciana ciao. Aria Ngai ithe witu marona mahinyĩrĩrĩkĩte kana nĩ biacara-inĩ ciao kana nĩ mawĩra-inĩ mao kana nĩ athuri-inĩ ao kana nĩ atumia-inĩ ao kana nĩ thiini wa bũrũri ũyũ ũrĩa tũrabuti yes kana no ithuĩ twakũbutĩra. Yes niwe tũrenda. Yes niwe tũrenda Ngai. Yes itũ nĩ akuga niwe ũbatarainio niwe ũicokio rĩa mathĩna maitũ. Ngai ithe witũ tũigue. Baba tũigue. Baba tũigue. Baba twĩonere ithuĩ. Ngai ithe witũ tũhutie harĩa hatangĩhutio. Arĩa mangĩenda ũhonokio waku
kimahonokia umuthi aria marahitanite Ngai ithe witũ kĩmacokie thĩinĩ wa kiugo gĩaku aria marorĩte ta mũriũ ũrĩa worĩte macokie thĩinĩ wa kiugo gĩaku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakũgatha nĩ twagũkumia baba nĩ ũndũ wa kũigua mahoya maitũ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Thank you muno mutungatiri nĩ ũndũ wa ciugo njega watuhe kanitha reke tu focus kuona Ngai hĩndĩ ciothe ona maũndũ maritũha bũrũri-inĩ tu focus kuona Ngai maũndũ mothe nĩ makwagĩra nĩ tondũ wa Ngai tũkũngania mũhothi na iheo iria tũrehete nyũmba-inĩ ya Ngai tũtongorete nĩ Elder Jaga. Deacons, take right to wait upon us. The praise team. Igũrũ na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragia macikainaina ona ndaimono cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa naguo ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ negũtũra tene na tene igũrũ na thĩ nĩcikũĩ Ngai waragia macikainaina ona ndaimono cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa naguo ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ negũtũra tene na tene niĩ nĩngwĩhotha kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩ oho tondũ tũrĩte no gũtũra wĩ Ngai we wĩ Ngai ndũngĩtorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ gũtĩkĩte o gũtĩka gũthera wĩ mũtheru nowe ndĩrirĩirie mũno niĩ nĩngwĩhotha kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩ oho tondũ tũrĩte no gũtũra wĩ Ngai we wĩ Ngai ndũngĩtorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ gũtĩkĩte o gũtĩka gũthera wĩ mũtheru nowe ndĩrirĩirie mũno o kuma wandĩhĩra thirĩ Jesũ mũtharaba-inĩ Kalvari ngagĩire hinya ũngĩ mwerũ itangĩonire kuma ndũ-inĩ gũthera ngĩthera mũno na ngĩgĩa riri mũingĩ oma gũtuĩkĩte gĩkeno gĩakwa kwenda gũtwarana nawe niĩ nĩngwĩhotha kwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩ oho tondũ tũrĩte no gũtũra wĩ Ngai we wĩ Ngai ndũngĩtorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ gũtĩkĩte o gũtĩka gũthera umirai na taithi kai nigetha tuhe nginya na taithi
kachoria haha ukai muhothi ugiuka Nĩngwĩhotha, okwĩhotha, moko-inĩ maku na ndũrĩ oho, tondũ tũrĩte no gũtũũra. Wĩ Ngai, we Ngai, ndũngĩtoorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ, gũtĩĩkĩtio gũtĩĩka. Mũthera wĩ mũtheru, nowe ndĩrirĩirie mũno. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, ndambarakithia moko makwa na igũrũ ngĩrathimithia andũ aya othe marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Nĩwona o kĩrĩa mahota kũruta na kwĩyendera kwao. Ta ũrĩa Jesũ wathire ũkĩona mũtumia waruta tũthendi twĩrĩ, ndwamũhinyĩrĩirie tondũ ndarĩ na ingĩ, no nĩ waurugire o aruta na kwĩyendera kĩrĩa gĩothe oima nakĩo. Harĩ na andũ marĩ haha, arĩ na arĩa ithe itũ marĩ gĩcunjĩ, marehe gĩcunjĩ gĩa 10. Ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmathegea na kũmahe indo ingĩ nyingĩ. Ona rĩa angĩ no twaruta mwothi wa kĩrĩa ithuĩ ene tũkwĩamũrĩire, tũtakũringĩrĩrio tũra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Na ndakorwo ndera andũ aya aku o hamwe nani ndeĩra atĩ indo iria ciothe tũrutaga igũtungataga na ti igũrũ irehagwo, itungataga thĩinĩ wa gũkũ thĩ. Imwe igatũma tũikarage wega tũrĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Iria ingĩ igatũma tũthiĩ tũkahunjie ndũmĩrĩri ĩrĩa njega. Iria ingĩ igatũma tũrorage arĩa mahinyĩrĩirio, atumia ndigwa, arĩa marwarĩte, arĩa marĩ na mathĩna. Tondũ ũcio nĩguo ũtungata ũrĩa ũtwĩtĩire. Rĩu twagũcamũrania na iria ingĩ twatiga, ũtikaya kũgĩa mũkora kana mũndũ ũgũciamũrania atua atĩ nĩwe ũrahotheirwo. Nĩ twakũmithia roho mũũru wa wanangi wa indo ciaku iria ciarutwo, irute wĩra waku wa gũteithia andũ aku. Ngai ithe witũ, ciĩrathime no ciithĩrie, no therie ithuothe, na no ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Okwĩhotha na moko-inĩ maku na ndũrĩ oho, tondũ tũrĩte no gũtũũra. Wĩ Ngai, we Ngai, ndũngĩtoorio nĩ ihuhũkanio cia thĩ, gũtĩĩkĩtio gũtĩĩka. Mũthera wĩ mũtheru, nowe ndĩrirĩirie mũno. Rekei tũrũgame nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo. Na arĩa matangĩhota kũrũgama no wega, no ũngĩkorwo Ngai nĩakũhete ũgima wa mwĩrĩ rũgama. Ngai ithe witũ, tũrũngiĩ mbere yaku, tũkĩenda we ũtũrathime, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa gũkũ thĩ gwataniĩ ũngĩhota gũtũrathima. Na nĩguo twoiga ũkĩrathima arĩa angĩ, ona ithuĩ individually ndũgatũtige ũtatũrathimĩte. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe mũriũ, kĩrathimo kĩa Ngai roho mũtheru, kĩrathimo kĩa Ngai ithe kĩrotwarana hamwe na ithuĩ tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, kĩrotũnyitĩrĩra thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ tũgũthiĩ, kĩronyitĩrĩra ciana citũ, atumia aitũ, athuri aitũ, na arĩa othe twĩtainwo nao, na arĩa othe twendaine nao. Kĩronyitĩrĩra bũrũri ũyũ witũ, nĩmũkoragwo na njuganĩrĩrio itarĩ kĩene. Kĩratũthiũrũrũkia haha nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen.
district ya Jordan magacemania Friday kwa Grace Wangoi Marife. Twakinya mwisho wa service ya Gikuyu na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Martha Wanjirũ wa Macharia na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũgũcoka vestry na rwĩmbo namba 201 iria njerũ na iria ngũrũ igana rĩa 61. Arugamai gutire na murata ta Jesu. Gutire na murata ta Jesu. Gutire ona umwe ukihonia mĩrimũ ya ngoro. Gutire ona umwe Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe, igũrũ ũngĩ mũthingu take. Gũtirĩ ona ũmwe, emwenyihia mũhoreri take. Gũtirĩ ona ũmwe, Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe, nĩkũrĩ hingo tũtarĩ nake. Gũtirĩ ona ĩmwe, kwĩ hingo wendo wake ũngĩthira. Gũtirĩ ona ĩmwe, Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe, we mwana wanatigwo nĩ Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe, kana mwĩhia wanaregwo nĩwe. Gũtirĩ ona ũmwe, Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe, Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ, nĩ arĩtũtongoragia. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe. Nĩgwete